Yes, turia witagwo ũũ na wikaga atia na umite ku? Muciĩ gwitũ kana? Kuria uikaraga. Ukwaje na rĩtwa rĩaku after rĩu kuria uikaraga. Okay. Manito makwa njĩtagwo Annie Wanjiru. Yes. Kana Anshiro. Yes. Na ngimanjũĩ Annie Nyambura. Tondũ Wanjiru na Nyambura nĩ mũndũ ũmwe. Yes. Nĩ mami wa baba. Koguo ndĩĩtaga Mary nĩgetha ngĩigua. Nĩguo. Na nyumĩte bũrũri wĩtagwo Ireland. Yes. Wakinya UK mũndũ oyaga ndege ĩngĩ ũgakinya Ireland. No yothe rĩ nĩ yarĩ United Kingdom. Okay. So makĩheo independent. So marĩ colonized, tore ithuĩ Kenyans marĩ colonized by British. So kũu nĩkuo njikaragĩra town ĩtagwo kana city, not town, sorry. A city called Dublin. Dublin. Yes. Wow. For how long? I am there 26 years. 26. Yes. Wow. Wow. Rĩu rĩ hena story. Nĩ we wakũrĩte ũtoi baba wanyu? Ngũrĩte nguga atĩrĩrĩ ngĩkũra rĩ ndiakũrire itoĩ baba, ndakorire njũĩ baba na baba ũrĩa ũnderete. No nĩ agũrũkire, Ngai amũgũrũkie kwega. Na nĩwe wanderire. Yes. Ngĩkũra. No gĩkũra nĩwe ti baba wanyu? Nĩwe ndoĩ, nĩwe baba witũ. Yes. Tondũ niĩ ũngĩndora hana my mom. Na hatiarĩ kĩndũ kĩngĩatũmire menye ti my dad. Na till today ndingĩmũkana njuge ti my dad. Yes. Tondũ education and discipline and all that, growing up nĩwe ũnderete na my mom. Yes. No gacagaca-inĩ ga gũkũra rĩ mũndũ akĩgimara rĩ mũndũ nĩ akorwo na feeling ĩngĩ thĩiniĩ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ there is something that is not right. O ũkona tũmaũndũ tũngĩ tũrahĩtũka rĩ the kind of fishy. No ti na njĩra njũru, no na njĩra njega. Yes. Tondũ my brothers and my sisters matioĩ atĩ tũtirĩ ithe ũmwe kana tũtirĩ ithe ũmwe. So that's how we were brought up. Aiko we ndũĩ nawe nĩwe first born rĩ, koguo nao matiũĩ? Nini ni second born. Second born? Yes. No ona the second born ndũngĩmenya my sister na Annie. So we second born ni kumaanisha? Nini first born wa baba witũ. And I'm the only child of my dad. But in the family tũrĩ atandatũ. So I'm second born na kũrĩ na angĩ me thutha wakwa. What do you mean second born? Okay, ndakwĩra ngĩkũra rĩ ndakũrire njũĩ my mom and my dad. So I was very young. So growing up rĩ ũgĩkora mom na dad rĩ there is no question. Tondũ wakora couples mendanĩte and all that, na torĩa ndakwĩra there was nothing. Yes. Ũngĩeciririe atĩ that I'm not part of them, the couples. So tondũ wana wadora hana my mom. Ndĩ muonire by the way nĩ mũhanaine mũno. Na nginya mĩario na nginya kila kĩndũ. Yes. Hana my mom. No ngĩkũra rĩ nĩ tuge when I was class 2 probably my sisters na niĩ rĩ nĩ twakoragwo na kaũndũ kamwe makoragwo makĩnjĩra atĩrĩrĩ Shiro, by the way dada nakupenda sana kutuliko. Ngamera why? Tondũ ũkĩenda kĩndũ ona irio njuge ndikwenda irio ici my dad amekaga sure nĩ ndaona kĩrĩa ndĩrenda. Wari favorite? I was his favorite till he died. And nguga niĩ nĩ ndarigagwo na niĩ atĩrĩrĩ how come ngaiga no koni ũndũ hana my mom no koni kĩo anyendete no koni kĩo anyendete no niĩ anyendete atarĩ na ũhinga. Yes. Na gwĩciria I was a threat probably ngĩrora thaa ici tondũ niĩ endete my mom to death. Na niĩ ona ngĩkũra ndioĩ atĩ nĩ ndĩ baba witũ ũngĩ, ndioĩ another no igua ndakinya ndĩ class 2 my sister rĩu manjagia kũnjĩra na my brother twathi twagũrĩrwo iratũ tondũ my dad atũgũragĩra iratũ gwa kambuni the company ya iratũ ĩtaga Tiger Naivasha by then. Yes.
and no alikantoka Naivasha takora nithomeire Naivasha na Tiger was very expensive, so it was kind of Skechers kana Bata, so it was not affordable kuri all mwananchi. Yes. Na niyo naingiagurirwo kiratu ni ndikagira kiratu kinene, so ni ndingiagurirwo kiratu ginya kinene no ginya ingiathire na my dad na jagore kiratu na thimo no ndiri ciana iria cia gutugwo mucia turero kiratu ndingiagurirwo kiratu no nginya muthie tondu kuguru gwaku ni kunenehire kwari kwa Cinderella agoro igwa Cinderella ri ni ndari na kugura tukunene kwa kuri yitu. Yes. My sisters acio ngimena tuguru namba 6 na ni ndekira 41 42. Yes. Depend with the company iria marathondeka iratu. Yes. So kuguru gwakwa tondu kwari gwa Cinderella ri ni ndingiatigirwo kiratu ni mundu ona mai mamu ari na kuguru kunini na ni koguo no ngiathirie Tiger na ndakagira kiratu o mwaka. So you can imagine ni ndirakura muno ndari mwana wa kuria ndari mwana munene you know that kind of child mariaga na murakura na ihenya because you're not even short we mundu mure. Yeah. Ndi koguo to iratu nginya nguo ndingiagurirwo nguo ndehero na ndingiatigirwo nguo ni my sister ona twethekaga muno muthi tukerana mwamya ni ndungiana ire nguo yaku ni ndagwaga ina nuka jacu yaku misiwezi ba na no hindi yo ri watwikaga mundu uria mukuru atigire uria ungi munini nguo ni ndiari type yo yataruke gatumu acha ya kurari atuka ni gucenjirio uria munini ri ni ndagaga enegero ucio wi thutha wakwa kwenda kwenda ni ndikwenda ni ndaga ndikwenda ni ngurirwo njeru ndikwenda nguo. Yes. Na no menya then kuri hindi kwa kinyite time nguo ona yagurwo ri yanyiha ri mamu wanyu ni angioira twari wa fundi ikirwo kindiro gacunji kangi kongagirwo hari athi ira gakamachi na nguo kana gakaga kumachi. Yes. No ni undu wa rigi season na that time na ni ngiogire ndigwikira. I was very stubborn but not in that way, but I daigwa ni special in a different way. Na ni undu no igwa ogoni dukan odwarirwo ogoni iratu no odwarirwo no yagemerago mathi magukiratu makero ni tu kana iratu ngi wajiro yu kana giake. So and no igwa we are that kind of an eye opener tondu no igwa ni ndirerwo we ni kikiratu motwarwo dukaini na ni ngauga gwicire ni maguru makwa manene na ona ndagurirwo kiratu kiuno kiricokio duka. So that hustle na koguo ni ndakorire uguo na twahana uguo turanagia ciuria my sister akanjira ati no weri we wana mami muno na wi mweru muno aya pusha na ni ngamwira ngimakima mutune ni mutumia mweru hendaga muthuri muiru na niwona we muiru na ni ndie mweru na tugikorwo guo we tuthakaga uguo but likini ndaikaraga kaigwa inside me mundu ni akoragwo na inner spirit that talk to you. Yes. Ndaigwa there is something that is not right here. No ndigioririe nigwa ndigioririe because it was very secretive ndigioririe but as time yathia na mbere ri gikinya riu miakire mundu riu igwa ni rorenda kuimenya na ni urenda kumenya ni ugimarire ni na maisa tukuranigia atiriri uyu tutu wanjiku koguo tutu cucu ni nduitwo tuga search baba witu ri mamu wao etago eto ni kuigwa kiuga mami witu mamu wao ri amwita mami witu ni ngamoria ati na mami witu ri no todo mami na mami wao na my dad na mami wao bahua mai na matitagwo tawe. This Wanjiru, where did this Wanjiru come from? And idajirie kuria ciuria my mama kajuria ritwa ni Bukio. Na when you grow up ni urimenya ndarenda maundu maingi ndarenda hiyo story analenga hiyo story ataki na kwanza thaicio kana hevu joy na ndio niki atumia mukoragwo mwana tukoragwo tulioru tulioru analenga kwanza hizo ukona ni arehe dhuro ngi ya jeshi ukauga ukiunaondokea no really the time still
o mahinda magithiaga ri Yes. no nie njugaga atiriri ningĩ ninire cai Cai nĩ mũkonge. no mahinda magithiaga bado ri ciana cia hĩndĩ ĩyo ri we had fear tita ciana cia agency no wamenyaga ũndũ no ũgetigĩra mũciari Ũgakira. no ciana cia thaa ici they come straight to your face True. na magakũria ciũria and you have to answer you like it or not but we our generation ri we had that kind of a fear that kind of you have no right to ask questions you know tondũ ũrarora atĩrĩrĩ ndoria ri respond ĩrĩa ndĩraheo ri nĩ ti njega ndingĩũria my dad tondũ ndikwenda kũhũrwo tondũ baba witũ arĩa a hĩndĩ ya mũthũngũ arĩa yani kuchapa isile kichapo ya ndio gacarie gĩthanju mahĩtia maku ũgarehe kanini egũthiĩ kũrehe kĩrĩa kĩnene so twarĩ na discipline you are very disciplined and I really appreciate that. True. Tondũ kũrerwo na discipline kĩndũ kĩa bata mũno kũrĩ ciana tondũ korwo ndiaheirwo discipline probably I won't be where I am now na that discipline ĩtũmaga mwana agathoma that discipline nĩ ĩtũmaga mwana akagĩa na focus. True. Ya kũmenya good and bad ya kũmenya haha ndingĩgera ta nĩ tuge ũhoro wa kwanza gũthiĩ neighbors and all my aunties and all that my dad ndangĩarekire tũthiĩ kwa neighbor ona kana we are related. True. Tweragwo kũu mũrathiĩ nĩkĩ mũtangĩona Nĩkĩ mwagĩte. which was true. Tuonaga irio everything we want koguo nĩ twanyitaga discipline ya gũthiĩ kwene till now niĩ no thire kwa my sister kana kwa my brother ndingĩthiĩ kwa mũndũ not that I don't have friends I do but tũtingĩ bond ũrĩ tondũ we have that kind of bond family tondũ nĩ twerirwo mũikarie ndarĩ haro. True. And which is true. Na so tũgĩkũra ũguo o tũgĩkũraga rĩ through that discipline niĩ nĩ ndakinyire handũ rĩu ngĩkinya we rĩu nĩ ndakinya 12 years rĩu no amenya wakinya 12 years already rĩu nĩ wanja kuma tũnyondo na rĩu no amenya ciana cia hĩndĩ ĩyo 12 years nĩ ta watha ici 14 years. Yes. Probably. Na wathiĩ cukuru rĩ ũgĩcaria you know wĩna time yaku ũkecaria who am I, where do I belong, you know na ukauga I think one day niko njade ndĩmũhoi Ngai na ti thaa ici ndahoya Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ I would like you to talk to me face to face kana ũnjarĩrie tondũ ndĩna kĩũria nyendaga gũkũria so there's a time yakinyire my auntie akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wanjirũ ngwenda gũkwĩra ũndũ ndũkere nyũkwa by then no manti and manti nĩ momendagia mũndũ ohe ti kwendia mũndũ when the right time comes God open the way tondũ ndikuga atĩ nĩ kwendia niĩ nĩ ihinda Ngai akinyire akĩhingũra mĩrango ũrĩa wiguaga ciana arĩa matũraga Ngeretha rĩ rĩrĩa mahoyaga rĩ Ngai nĩahingũrire mĩrango. Me that is the way I look at it in that angle. So I do appreciate my auntie though tondũ nĩ anjĩrire ũndũ watũmire rĩu ndi search na confidence na ngiuga atĩrĩ so my inner me does not lie to me you know na my family my sisters my siblings ni maramenya nao ni marona there is something fishy you know na ti fishy in a bad way wendo ũyũ no igwa wendo ũyũ and rĩu nĩ gwakinyire time my auntie anjĩra nĩ ngwenda gwĩre ũndũ na ndũkanerio mama nĩ ndakwĩrire akĩnjĩra no we ndũrĩ wang'ania ngĩmwĩra I know akĩnjũria how do you know ngĩmwĩra my inner spirit tells me akĩnjũria no nĩ umũĩ rĩtwa tondũ you know rĩ but no nĩ wako no you know alikuwa nataka kufafanua basically ngĩmwĩra nĩ njũĩ ndirĩ wa no nĩ njũĩ atĩ ndĩna baba witũ separate and I'm the only child na no ndiuma marĩtwa make na nĩ ũndũ ndoria my mom arehaga story ingĩ ũguo cia so nĩ anjĩrire akĩnjĩra atĩ baba wanyu rĩ arĩ ndũgũ mũno na my uncle na nĩguo macemanirie nayo mam
agĩkĩhe karũgano kanini tu akĩnjĩra no hana baba wanyu mũno na waragia ta baba wanyu ũthekaga ta baba wanyu arĩ ngoro njega mũno akĩmũria atĩ athire kũ tondũ wahe rũgano rwa kerĩ no nginya ũrĩkie alienda wapi what happened why I don't know his name and all that no akĩnjĩra atĩrĩ nĩ wamenya andũ matigana na mũndũ nĩ agĩa na family yake tumia wa hĩndĩ ĩyo kana ona thaa ici rĩ when you move from one marriage to another ndwendaga ciana ici wathama nacio kana wahika nacio rĩ citinda gĩkĩmention tondũ mũthuri ũyũ nĩ ekũigua ũru mũthuri ũyũ nĩ ekwaga hinya wa kũrera ciana irĩkũ so you keep it secret ũkahingĩra maũndũ macio kabati nginya rĩrĩa makaumĩra mũmenyewe na so ngĩkora ũguo na itoya my auntie ndanjĩrire rĩtwa no nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ one day one time nĩ ũkamũmenya but he was very good friend of mine na no nĩ njũĩ one day nĩ ũkamũmenya na akĩnjĩra mami wanyu no age gũkwĩra tondũ nĩ akwendete na nĩ endete mũthuri wake na so ndangĩenda marriage yake gwe which was right so it's very right that is the same thing I'll do if it was me na kiuga ndangĩenda marriage yake gwe na nĩkĩo ahithire na ngĩkiuga atĩrĩrĩ but it's very bad ũreta mũndũ baba na ti baba wanyu kana nĩ baba yake nyũrũri according nake no niĩ ndiaiguaga ũru tondũ respond yake yarĩ njega mũno ndarĩ anjĩra nginya rĩrĩa akwĩra I'm not your dad he never told me that ndanjĩrire niĩ ndirĩ thoguo kana ndanjĩrie baba wanyu akoragwo kũna he kept it until he went to the grave na I do appreciate him tondũ okay one mũndũ ũrĩa wahikwo nake nĩ mũciari rĩ nĩ ũkoragwo na campaign kangĩ gakona hau thĩinĩ ti ka rejection no nĩ ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ ciana ici cireta baba wao we ndũrĩ na baba wanyu ona ngorwo ndũrerwo ndũkanjĩte baba you know ũgakinya handũ ũkauga no ningĩ ũkauga atĩrĩrĩ Ngai arehaga mũndũ ena purpose na agĩkũreha family-inĩ rĩ you came with the purpose of God koguo ndũngĩ question Ngai rĩu ndaikara rĩngĩ ngĩũria atĩrĩ kana baba witũ nĩ akuire nĩkĩ mami atendaga kuga rĩtwa ngamwĩra atĩrĩ tondũ there is a time I reach ndagĩa rĩu mwana rĩ nĩ ndamũconfront ngĩmwĩra nini ndahikire ngĩhika Mũrang'a na ngĩkĩmũria mwana wakwa wa mbere ndamũtua fulani na mwana wa kerĩ ngĩigua Ũgĩkũyũ kwa sababu tumelelewa taũ tũrerirwo taũni-inĩ harĩ mũndũ warigwo ndauga taũ nĩkĩ tũrerirwo taũni na ndiũĩ that culture ya Gĩkũyũ no rĩrĩa mũndũ agĩa mwana rĩ ũgĩta mwana ũcio marĩtwa rĩ hau nĩho rĩu wĩmenyaga biũ na hau nĩho wanjagia gũcaria marĩtwa tondũ ndagĩtarĩ kwanza nĩ akwĩraga wĩna nda kwanyu nĩ kũrĩ mĩrimũ ya diabetic kana blood pressure kana kind of thing you know nĩgetha mandĩke record-inĩ no niĩ hakinya hau ngamwĩra atĩrĩ I know my mom na the other one ndimũĩ so ndiũĩ mwena ũcio wao warĩ na mĩrimũ ĩrĩkũ ndiũĩ na my mom nĩ njũĩ na rĩu nona rĩu hakinya hau ngaigua hena kĩhĩnga there is something that is not right and ndakĩgĩa mwana nĩ ndirikanaga rĩu oka nĩ ndamwĩrire nĩ ndagĩa mwana na ndamũtua ithe wa mũthuri wakwa na ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ tũtanauma thibitarĩ I would like to ask nĩ ndwĩtwo tondũ nĩ njĩtagwo Wanjirũ rĩ Wanjirũ ũyũ nũ so that time I had a little bit not that much just a little bit confidence ya kũria na ngĩmũria ndĩramũria nĩgetha tondũ na ndatua ciana rĩ nĩgetha amenye wakinya nĩ gũciarwo niĩ rĩ Wanjirũ ĩno rĩ tondũ nĩ ngaciarwo mũthenya ũmwe rĩ Wanjirũ ĩno nĩ ĩrĩkũ you know why I don't know the other side of it tondũ nĩ njũĩ my dad mamu wao nĩ ũyũ na your mom mamu wao nĩ ũyũ you know it kind of confusion ona kono we no nĩ ũngĩamenyire at that time tondũ you are in the middle ũyũ arauga my mom ũyũ akauga my mom my sister ũyũ nĩ baba witũ no ũyũ ũgakorwo wĩha na rĩtwa rĩaku so anyway ndagĩa mwana nĩ ndagĩkarire na ngĩikara we ngoria my aunt
oria gacoka kuri we kamwira atiriri ndungijira baba itui nigetha ndimucarie nigetha twarie nigetha njire atiriri mamu wao ri kana kwao mirimu iri yakoragwo ku ni iriku nigetha ndimenye even abroad they do ask you your side of your father and the side of your mother need mirimu iriku makoragwo nayo because we can inherit diseases but we don't inherit money. True. Mundu ni inheritaga kiria mirimu kuma generation no tuti inheritaga money. So muthungu ni gagatiriri you have to find yourself nigetha makamenya the early stage ya ugikorwo ni blood pressure makamenya family yanyu inayo ina diabetic nigetha makutreat early any symptoms sigihana ta sikwenda kuoneka. No, there was nothing like that. Hiyo ilikuwa nagonga mwamba na gikara uguo ngurite uguo na giciara mwana wake ri ngimone my mom and they should ni ndari na bitterness tondu my ex ni agereirie karuo kari koru muno tondu ni ndamuhire story ngimuhe uria mundu endaka mundu na ngoro yake ukamuturura ukamwira I'm a child in a family and it's not that I'm rejected kana ki no ngikimutariria no ndiramutariria nigetha to bond like my brother and like my hobby but I take advantage you know men they take advantage when they know your weakness so akihana take advantage yo akimenya okay koguo ti baba wanyu wina baba wanyu na probably ni agikuire kana emoyo but nduri wa muna na ndumuye tagwatia so ni karire gite kiu gia you know no uthie na nduri kundu ngithie tondu urathi ku mundu uyu ri baba wanyu ri no akorwo na power no ndari na power you know titore mundu mwana wake ciarithia korogwe na ruo so no my dad ni akoragwo na ni endaga muno njikare marriage ni na ni endete muno marriage yakwa ikare no ni ndageria girio ruo ruingi runene muno na ciana ciakwa no so it was a journey of up and down uthie gicagi gucoka you know ginya ngamira atiriri ona ingenda kwira mwiroreri urerorera TV ino ya Nchefa TV na Nshiro Diaspora there is something I would advise people kwi secret ingi tutagirwo no kwira thuri itu tondu secret ni yukaga thutha-ini igathukia nyumba when you are thinking you are telling your hobby nigetha mwendane nigetha mu bond nigetha you know nigetha akomenye inside out akametana against you yeah riu take that riu taki ya kukutesa yani hiyo anaichukua sasa inakuwa ndio ya kukutesa wewe na nidaikarire riu ningikarigwo ndamwirire yes na ndamwirire na nikiona arona ndathie nindirerwo coka kwa na wewe wamuraga out of love yes out of love because I was very young yeah ndakorani na my ex I was not even a teenager I was a baby to be honest if it's today mundu cio angirejera no ndimwitire mundu anagoreni wa ciana ciakwa I was not even a teenager na ni angeririe ruo no tugere ruo ino no tutingikua Ngai no tunyitagirira you know na mbego ya Ngai ndiuraga mbego ya Ngai ndiuraga na ringiri turago when you are chosen ri ni ugeragira ruo ona Jesu agereire ruo ruingi muno no andu ingi matikorwo makimenya when you have a calling you go through a lot a valley and all that no ni kiria ringi Ngai akoragwo akienda you to be kogo no ginya agotwe ukorwo we strong basically na yani maundu macio mothe ndagiragira ri ni matumaga nyende ciana ciakwa muno na nikio gatumirwo na nyende guikara na mundu nigetha ati magie na baba wao anyita tondu ni ri ndiakuria na baba wi but it was not the right thing it was the right thing ni hakwa ngira but hari mundu uyu ngiri it was not it was the other picture na in fact ni ahuraga muno tukarua muno ngora gwitu ndaturite bara ino ya Naikuru nyumite Nairobi ngatura Naikuru nyumite Murang'a njukite Naikuru gwitu tondu by then twikaraga Naikuru na ni ndokaga ringi na twatuika ni tugucira ri cira ukagutha ngero ino nginya coke kwa muthuri guo ngathii ngakinya riu hari heragwo beswari you know tondu riu no aroka na atiriri
atiri mundu ngi understand pain yaku tiga we mwene no ciana ciakwa ni ciamenyaga what I was going through. I'm very good with my children. We open up, we laugh. Ni twaragia maundu maingi muno, twaragia ona that time ona ndathii ringi ndakuoya ciana ciakwa kana you know that kind of thing. Na nimajiraga atiriri kwani wewe tafuta baba yako unajua watu hiyo tao ni before for you know understand na atware baba witu in the right direction. You know tondu ava itwaragiria kundehe this direction ikara kwa muthuri waku mami njokoga ikara kwa muthuri waku. No, the torture I was going through was you know. Na by the how no aciari mwenye na atamahitagia because you're in a very toxic relationship or marriage but mzazi wako arakunithia umeredia ogacoka kumenya maundu ni mathokire riro ramuthika niguo wanyita rimwe andu ni mamenyage pain ya andu iria maragerera na ndikio rona riri most marriages especially in Kenya atumia ingine maragerio karuota kaudagereirio na nginya guthinjwo na angi magakinya muico makeyuraga tondu ndikuga ndianageria ndakinyite muico ngoya nginya ndawa nganyua ngai akanjira nduri kundu rathi ngokira rucini ngekora ndiri oho ngakiuga anyway ndarego kwa ngai reke njikare o guku. So atumia angi ni magiragira ruo na mathi kuri aciari mageria kuga this is what I'm going through makerwo coka na mundu hindo ndakoracirie kana kugura uria kwagirire ati ni mekuga ni maretigira rucokia ruracio. So ni ndathiririe through a lot. Ni ndoragira tauni rimwe ndorira tauni rimwe ngatura kuna ciana ciakwa tugacoka you know ngamacenjia cukuru ciana ciakwa no ngai the hustle. Yes, they went through a lot. They went from one primary school to another. The same I did. From one primary school to another. Orirore thiko bond na ciana ni mwathama. Orira mwathiko bond. Mara ni ndema twarire tauni Nairobi. Mara ngamacokia kuria ndaikaraga. Ngamaruta ningi kuria ndaikaraga Huruma. Ngamacokia tauni. You know that kind. Tondu yani ni uraigwa you don't belong. So you're trying to fight. Yes. You don't belong. Wageria kwaria, wageria. Nobody is listening to you. No riu ni ndakinyite handu ndingoiga atiriri ciana ni ciakwa ciana ikorwo cia mutumia at the end of the day. Yes. Na no ikorwo cia muthuri aikoni muthuri wendete ciana ciake na agiciteithia no ciana ciakwa ngoritwo nacio na guthinika kugiginyana since I was 15. Hedagire mwana wakwa wa mbere I was very young as I told you 15 years na ona itanariganirwo ndathi kwa ithe wa ciana ciakwa ari Murang'ari my stepfather ni anjirire ni kujokia cukuru a married woman ajokia cukuru to ndari kairitu kanini kire kanini anyona tondu warika na mwariri na ari cukuru ri aikura we ni gucokia thukuru akinjuria ni kwenda gucoka cukuru ngimura ni tikore mwandaremirwo aciari akwa matiarimwe ni guthomithia. No, there was an issue of ni hari na kaundu kao kaire riu mami agitigwe wika my dad nake makiamba kurehana riu no mie ciana ciairitu you know ni urathi na hau ugakora na kamwana kagakuhenia you know na ngakorwo ndinaguoya muingi muno tondu ngiendire kurehe mwana muci na my sister ni arehete mwana so I was very cautious na ona mami tu ni ari mukari muno akauga ndikwenda muciarire riko yo sister ni aciarire riko na ndikwenda wikete so riu ni nani riu maitho make mari atia tondu mwana wake ri no uroragwo wa mbere athoma wakeri akarorwo so nani ni ndakimenyaga uguo na koguo na rira ndekire a mistake ona tiate ni dada yagire ngithi kuhika ndari kairitu uguo na ngirwo guku ndu kurehe mwana na ngihurwo bara yari nene muno yagithithanio bara ndanyititwo guo uguo nganyitwo guo na no when you are young nyondo cia mwiri tikorwo cina ruo muno ikiono ni public when utari urakinya teenager that yato nyondo turauma ni ndaigire ndina ruo ruingi na ngiuga nginya cukuru ndigucoka let me go na ndathire na ruo nikaenda nikakuta kijana nikamwambia unajua nimepigwa vita sana na me and you we are not boyfriend and girlfriend no uri andu tumaragia so there was nothing na ni ndaigire ruo ruingi na ngithi na my aunt last born yao ngimura mami ni ahura bara na my aunt na ni magiaji they could have approached me majire
we munini muno wa ukorokiaria na mundurume nigetha ndimwire he is my boyfriend or not no ame aciaria tene matengagirira action matakwaririe so that ni hitire very bad na ngiuga na cukuru ndigũcoka True. na nginya headmaster agĩũka mũciĩ gwitũ I was very clever ndokaga namba ĩmwe na ingĩokire namba igĩrĩ ona ndiendaga kuonania report form ndarĩ mũgĩ mũno when it come to maths English CRE name it geography ngai ahingũrĩte ibuku rĩakwa ũguo so everything yatonya haha ĩgaikara ona njage gwĩka kĩrĩa gũstudy ndikirire tu mwarimu njikaida no ndihituka so headmaster ni arakarire muno nayo kamucira akiuga ndenda anacoke cukuru na akiuga ndire kuo aya ngirakarire we nimekasirika na ni ndi marakara igirakara no ndi mukeni I'm very good I'm very happy but when I get upset oh my god kamira joke ora ngoragwo ri it takes time tondu no igwa ni ndaigwa atiriri yes dinayo that chance kana that opportunity ya kuria atiriri mundu ucio ni muratagwo ni ndajanjirwa atiriri na ni ngurehe mwana tondu ndakiri munini ndio yo horo wa kira pills ndio yo horo wake ndari mwana ndio yo horo ucio anyway ndio yo na ukisi mundu no ni nderwo ndina mo na ndahurwo bara njega na ti nyumba ndahurwo just street-ini ndehetwo na mucii unaona kwa soko mjinga Naivasha Naivasha by then twana Naikuru kasoko mjinga riu kila mundu ni anjui tondu twendagia ringi na my sister thoko wetwo bara okaje twogo tunyondo twi njogu ndwarito athia kiona ndaraka kageria gucokia uguo kageria atia ndakwira uguo na rikanda distract okay na yani kigwa that privacy diahiro privacy diaikaririo the jet ukigo no aniko ngigwa ni ndaniko you know soko mjinga kwanza thaicio nigwe yaritwo gathoko gathake ndogo ri andu maje kurehe nyeni cigekirwo ndo cikari niguo hindi riu andu othe ni manjui I was very famous by then ona godari munini because I'm very jovious and all that kind ruko ni ndaoikaine na ni ndaiguire ni nda embarrassed in the public and all that na ngiyuria atiriri yes I'm good enough to explain myself koro mami ni okiri ajite nyumba ajirendera utwire atiriri ni urenda kuhika tondu maundu mari ureka ringi ni megutuma ugie mwana kana ukihike ugitige cukuru maundu ni meri but no igwa yari bare ya githigithanio ni twathire na my aunt na tugithii na gukunya hururu kwa friend yake my mom ni dirikana yarakarire muno akinjaga for a week nearly 2 weeks na no him na hindi gutiari na that was 1983 was 1983 tokari hindi nyahururu ri ni twaigure rumors ni turacario na tondu gutiari na telephone ri you know by then it was only letters maru ando matumagiro maru tha cukuru-ini and all that koguo gutiari na communication uguo togu thaici kuri na ati ni ugucario na thimu no gutu ni kwari na thimu ya nyumba na ndaigure ndumiriri ni turacario na my aunt akinjira tuinuke ati ndiacario njoke cukuru I was still a candidate koguo ni ndacaragio na ni ndi murakaru muno na ndirenda cukuru na twainuka ndakorire ex wakwa aikitio thini wasifu by then nilikuwa kwa chief ama napelekwa police station iwa ahigiritwo kwa sifu ningikinya uguo Gilani tukilandi hivi venye tulilandi Gilani uguo Shiro sasa mama yako amekutafuta yani kila mama yako amekutafuta kila mahali kila ulienda wapi yani kila mwana mugima kawathire ku umetafutwa mama yako amejam sijui nini gikiwa situko tumeenda na aunti yangu sikuwa nimepotea tondu ana usite gucia ona tigiti ani na tware radio ini tondu ni amenya ni ahurire na ni ndathie missing na ndaramenya kuri andi ni anyitithia ex wako ni amuikia thiini na ria ndokire ni bwa murutire tondu ni arikire ku find out ati tiari nake ida na my aunt so ne believe ga ni akuhithite abilivete ndi gwake ni wohithite na no igwa ni maundu ma gurugo na no igwa ni maundu ma mothe ni ndirahurwo ni maundu ma kurugo na ni matiranjuria riu koguo rire aigire ni ndoka na ndiuma nake ri
nĩaiguire very guilty very very guilty na mwanake ari mwanake munini akoretwo hĩndĩ arĩkia form 4 a very young guy na mami agithia kimuruta by then she had money kogo and you know here in Kenya money talks. Yeah, money talks kogo mbeca nĩcio ciakiarire by then agikio thĩinĩ na andũ ao makĩrĩ kũraihu matingĩokire nĩ ũndũ matiarĩ na that uria kwaranĩria kogo matingĩahotire kũmenya uria kũrathiĩ na mbere that short time no ko nĩ karire 1 month rĩngĩ andũ ao nĩ mangĩamenyire tondũ rĩngĩ nĩ mangĩatũmanire okay agĩrwo njera kana kĩndũ ta kĩu so nĩ athire akĩrutwo na arutwo after nĩ arakarire mũno na akiuka akinyona akĩnjũria ulienda wapi by the way you just tell me the truth kwa sababu mama yako amenirusha ndani nimepigwa na askari chief you know na askari wa chief ngemera mimi nilienda Nyahururu yathire na Nyahururu na my aunt to ndari murakari muno na my aunt ari mudito kogo I was in safe hand na Gimera, I'm very sorry, apology for what happened and Gimera Niri, what I went through ni makeria uraikitio thĩinĩ so we are both suffering because of innocent na nĩaiguire arakara mũno akirakara mũno alikasirika to an extent alisema athi kugira baba wao Murang'a ngiona this is a battle that we cannot stop tondũ family yao by then on a right day they are well up ni andũ mena mbia rĩu complain na my mom re and my mom by then are single re nĩ ndageria go hide her identity so kogo nĩ ndageria kumera don't get angry because at the end of the day human nĩ ukona errors na ikiuga hatikiri na thĩna yes no rĩu nĩ twakarire rĩu ndaigua ũguo nĩ ndaiguire sad na mũthenya ũmwe magĩkapati niĩ ona ndirĩ kwa mathe niĩ rĩu nĩ ndatuĩka mũndũ mũgima rĩu ndirenda kũigua atĩ nĩ ngũcoka cukuru rĩu ndĩko my aunt akiuga akujeni ni kuna birthday party na all that na ndathi ni twaikarie wakakunywa drinks na mimi niko young na my aunt na wasichana wengine hapo na magithie ndio marie miario liko ile yaragio ni andu agima gitigo ndiwi kana kijana akijira wewe ndi kwenyu leo romanti ni magotiga ina rata no hiyo ima birthday wametoka moja sirigirigo ndecirenge nimegucoka na jamaa amekunywa kwa udaona ni ndimo anaona yake ona gutuika kiri munene na miaka kidu 7 older than me 7 years so when amenyire uria maririe akiuga I went home to hata ukienda wendi kwenu kwa hivyo hapo uko sawa mimi sitakuguza ndimo anadige siriria ati kiki nikalala mazi kulana nikakuwa wife na ukakaa hivyo na nikakuwa wife na nikabeba ball kai na gitomana kwa wakiuga ni arahikanirie na akiuga the reason ya kuhikania na ni arona ni ndathi ugo ni guthie hiro mahukundu kungi so it's better tukorwo twi nake bitukani sawa riu kugo na gitomana kwa already na already 4 months na tugikara we na my mom riu akiuga ndari na sito riu ni nona ni alini push na akini push the wrong time na ni no igwa into marriage that it was not prepared utiare na wedding tutiathire kanitha kuhikania by then tulikuwa tunaita come stay come stay so come stay itutokigia mwana and so kogo no igwa rugano ru ona rwa torturing na all that ndageragerio ri it was not a genuine marriage there was no love. I was a child very innocent as uria jugire kiambiriria kono ni thaici no kumuohithia because ndari mwana munini ndiari na kitambulisho ndathi ndagia mwana maternity marora age yakwa makamaka no kiuga ndina kinene very tall I was built up so marora kitambulisho giakwa na marora nyina wa mwana makamaka tondu na ndagia mwana niiri ndienda kuigua kirira tondu nani ndariraga mwana ni rokarira tondu kiria munini ni mwana wagia mwana ndiakwira mwana wakwa ariraga handu ndimuongithie ri nganja kurira nake ex wakwa nake ri agathie kanywa njohi ndekwenda ki inegene kana kiriro kia mwana kikuja yeye analala akitoka job you need ku fight na mother and the child mother child na you are young
gutiarĩ ta thaa ici atĩ andũ nĩ maratarwo nĩ makanitha kana nĩ twaje kuri kũndũ andũ mathiaga magatarwo aciari anini makerwo mangĩa ciana ũrĩa niĩ ndiarĩ na wa kũndara. So I had the experience nini mwenyewe ndathirĩrie through that process itarĩ na mũndũ learning by your own. Yes. Nini rĩu ndemenyire mwana yes rĩrĩa ndagire mwana mai mami okire na kĩnja rĩu ongiria mwana ngĩmwĩra iria itakĩrĩroka ngĩrwo mwana ongithagio iria rĩgo. So that could tell you I was very innocent. No nĩ ndona andũ makĩongiria ciana no niĩ mind yakwa rĩ iria nĩ rĩgo. So and from there so that was up and down from the beginning. No igwa rugano rwakwa from birth that journey. No na kajani kaguo ga when okay marriage re you do ile ka marriage gakwa ndakoire as a rejection. Hari ha my stepdad na my mom I was very happy growing that time na that little time we must separate niho hau ka scenario kaguo gokire na macokanwo you could not mend it. Ndigiacokire cukuru ndathire na mbere na gwikara kwa ex wako. So we went through a lot and akiendelea he was young basically mundu gucari gukorwo na mutumia na that time ndathirire utine etagwatia ukijana wake aku enjoy unaona akujijua ona ni otorete uwe dio yati johinywa wote kana dio na kedoi so pugo tori family true. Yeah na no the problem yari niria afutirwo irari ona tana futo ni anyuaga muno by the way alikuwa anakunywa sana akikuja home I think ajiamini akona bibi na anasikia anataka kuenjoy akienda clubbing okarushi ni akagora gamwira where were you akaigwa guilty. That guiltiness dikogirira to gamwira if you are not ready to be a man or to be a father you can quit and I can quit joke gwitu. So that ni atumaga turwo muno ananichapa manze urana ni goya maguru gacoka gwitu. So it was like a journey up and down for years. True. No rinwamya mundu ni agererio gacira ukauga this has to stop tondu ciana ni gimarire turarwa tugatwara na nja shefa tunapigana ile ya ukweli si ya uongo akinipiga ngumi na mimi nampiga no mundu menya natoragia mutumia liu natwarwo ira nyumba rindo ya gathaburia kana kiria ki hakuhi no at the end of the day garora atiriri indo ici ni ndiragura twathie mutumia niwe uthondekaga nyumba yake. So ni ndira struggle kumenya gite giki kiumaga ku kiguragwo atia kianjagio atia riu ndona ringi ni aranda guthukiria indo cia nyumba ni kutwarwo giranja na broti ni mandu magukana makona tukirwa makoga iyo kapo na kwaga hivyo sio marua magacoka nyumba uthi mundu ngingirira hakuna una ukiingilia alikuwa na nguvu so hakuna mtu alikuwa anaingilia. Unajua watu wanasemagaje hata polisi dadi yafo ligerwo matigagiriro horo wa mutumia na muthuri gakirigo kaigwa kwa kariku kwega ndirathi ringi nyimbite ritho akwa domestic peleka kwa chief gero thie gwa sifu gathi gwa sifu sifu akauga thie muiguithanie tulete chai please chai mukero thie muiguithanie mwero muiguithanie ri mugathi mukaiguithanie thiko igiri akwira ati I told you can go everywhere but at the end of the day you remain here. Kiburi. Yes godiko nikienda ananiambia no ngikuoya na ciana ici wina cio riu ri mundu ahe ukinya ha mutigane wikore Dublin au niho ndiroka no igwa nika story amenyerete tukarua gathama ngeikaria na ciana ciakwa ngacitwara cukuru agacoka kanyandikira marua mamwe makorogo me very emotional tondu ndekwenda kunjira ni face to face ni wandikaga marua akandigira agithie wira na ningoya marua gathoma ngauga okay akajira sometimes I don't think nitini there is a spirit that is controlling me na ni matonda ari muhoi ngai ri gahoya ngamira but if you know there is a spirit controlling you why utagithi honoke honokai tuone kana ngai ni guthondeka nyusi. He does not believe till today that nikuri ngai mundu ni ahonokaga ngai akamcenjiria muturire. He does not. All he knows is life, that's it. Na ndungicenjia mundu tondu twiragwo no ucenjie mwana
tondu ni gukura arakura no mundu adult ndungimucenjia what you have choose and you cannot change no we mwenyewe cenjirie so I try to mend it ndiathondekekire na nĩ ndakĩgire ciana igĩrĩ icoka ngĩgĩa kaboy karĩa getirwo na icoka ngĩgĩa kairĩtu gakwa rĩu gake ga last born gake na nĩ gwakinyĩte rĩu stage ile yani mwechokeshana this marriage is not going anywhere na matiroka gũkũ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ watũreheire rĩ tũrenda gũka kwao ĩ tũkĩrĩkie tondũ nĩ mũciarire ciana nyingĩ na nginya ona rĩu ona nginya ngathika mwana kwao rĩu nĩ ndakoragwo ndina that bitterness yatũma nginya rĩngĩ twaikara thĩ twacira rĩ na ex wakwa na baba na mamu wao rĩ nĩ ndarwaraga na ngakimerania rĩ all I think I don't belong here makajira you can't say that ngamena no ndokire gũkũ ndĩkairĩtu gũkũ nĩ kũhikĩte andũ angĩ thutha wakwa na mageka ũhiki na mũgathi mũkaracia what about me no rĩrĩ when you look at it nĩ karĩte thĩ na kahenyi na karũgano kau gakwa so mamu wao ndarĩ na bata wa kwenda kũmenya that no ke gwitũ andacirie no rĩrĩ tũrerwo atĩrĩ gathima karĩa wenjera mũndũ karima karĩa wenjera mũndũ rĩ nawe no rĩtonya mũthenya ũmwe tondũ matiũĩ kana ciana ciakwa nĩ igagimara tondũ mwana wa mũndũ rĩ eruo you know na ũgĩka mwana wa mũndũ rĩ na wĩna ciana rĩ no there is tomorrow na Ngai ũrĩa wonaga kũndũ guothe nduma-inĩ ũtheri-inĩ maĩ-inĩ name it na nĩndaikarire nĩ wĩngĩona it's not gonna work na that time nĩndaumĩte gwake akabuata gwitũ Naikuru agatiga indo ciakwa Nairobi na nyũmba Nairobi agoka agathaitha mũno ngakiuga okay nĩoka na rĩu nĩ gũtiga njohi na ngakiona aikoni atĩ gũtiga njohi na kanjĩra ndĩrahonokire na agathiĩ kanitha thikũ igĩrĩ ithatũ na nĩoĩ nini nyendete Ngai na nĩoĩ mimi napenda juu nikiomba na nini alikuwa anaona my wife anapenda God so alikuwa ana take advantage na hiyo rĩu nĩanjĩraga nĩ ndĩrahonokire nĩ ndĩracenjirie ndigũcoka kũnyua atũtigũcoka kũrũa rĩngĩ reke tũrere ciana citũ na ningakĩũria kendere ciana ciakwa tondũ na niĩ cikorwo na ithe na nyina ona ngorwo nĩ ndĩragerera ciana nĩ igũkũra but that there is a particular time yakinyire my sister akiuma US agĩũka no kari nĩ akoretwo anjĩra nĩ agũka mũciĩ tũcemanie nĩ wakorwo na sister ũthiĩte US my sister ũrĩa mũkũrũ nĩ athiĩte US Ngai nĩahingũrĩte mĩrango already na my sister nĩ atũraga njĩraga tondũ ndamwĩraga oka ngamwĩra my marriage rĩ ti marriage njega and agakĩnjĩra ũrenda atĩa akimwĩra this is what I'm going through tukaria muno ngarira muno my sister kaigua akajuria you want to come out of it or you want to stay tondu ni onaga ni twendanite tutiendanite ona tondu turarua ni turarua na tugacoka tukarua ningi no ni undu wa ciana na ngeciria ringi ni true love ona riu koguo ni ndakoragwo no riu my sister that time ri ndamwirite I'm going through a lot this is now repeating it like often ni kaundu ko ni gecokagira riu ntariu ni ta kaundu gaukaga riu o hindi 3 months gathie gacoka 3 months 3 months gacoka so ni my sister agikoroka na ndi Naikuru na my ex Naikuru agĩũka akiuga akijira my sister akijira tuthie ikiria tiwini Naikuru huko Naikuru tuka have dinner na tugitika my mom na twatiga my mom ri na tatiga ciana ciakwa tugithi kwa have dinner na my sister ri tuikarite tuki have dinner ri rũrĩa mũndũ ri mwaragia muka update kwaje mambo ikwaje nini na ntenda ku bond ni na sister yakwa so tuikarite ni ndonire mũndũ oka na nĩũkwenda kwamba kwĩkĩra break niki we are good okay sawa ndonire mũndũ okĩte na mũrango ngĩona nĩ ex wakwa
agitonya na murango muri muno agitukana twikarite ni na my sister, we were just two of us, na akiuga ndoka mu akirari my sister ndoka mu marayo uyu aya urenda wewe ndio unakuwa unaharibu nyumba yangu, wewe ndio unakukagiria nyumba, urenda gutwara mutumia wako Amerika, urenda kumwenderia muthuku aya mbere ya andu restaurant mukawa tiwi ni munene watito uyu anyway. So ndegire ruigi ngiuria atiriri why ara attack my sister, na my sister agenda kundwara no andware na tondu ti aturite Amerika ri kari muthenya ucio na ni ngutwarwo na ni my sister njiraga when you are ready let me know, no ni ndamwira let me try and see whether the marriage will hold, tondu my sister ni ugite no andware ona twi nake na ciana ciakwa tondu ndendaga guthukia marriage itu ni twarutanirie turi anini no insult iria ndaheirwo ya my families ni andu athungu ona nie I regret a lot ura ndakumenyire, you know, you and your family and your grandma and all that, you know, akigweta maundu maingi matangenirie ngimwira by the way you are disrespecting me and my family, ngimwira F word, ngimwira uthie kwanyu guku ni gwitu Naikuru no ucoke kwanyu Murang'a, by the way uroka kunjaria guku ni unatego njukite kwanyu, you can go back na no uthina ciana ciaku ngienda tondu ni ndiahikire na mwana, I was very single riu ngimwira thie no thie fino riganirwo nini you can go thie muciugire ciana ciaku uthi nacio na undige na uhe peace of mind. Jamali jam sema tutukana sana my sister ni twathire Kioro na tukiaria muno Kioro, my sister Kioro giki nani ndi giki tukiaria muno akijira that is not marriage, that I don't know if I call it that's madness, that is more than madness. Akijira agikoro marriage ni ori I don't think you are in so you have to quit or I'm not going to make your decision but please my sister quit now, otherwise ni ugukwa ni depression, ni ugukwa ni mirimu, ni undu wa kugeria tu guthondeka nyumba nyumba urathondeka ikigwaga unajenga na bomoa unajenga na bomo na tondu naigua ri ni turatwara macira gatwara Murang'a gatwara Naikuru gatwara Murang'a ugoro ni mweri wena na gatwara kwao. I was very good at that tondu ndiendaga riri ngoro ni ndira favor mwena witu so ndathi yakwao family matingiuga undu akandiga kuuna nginya mieri iri mamu agoka akajira ikara gukurime urime wina mugunda hane gweta mugunda, what are you going to do yesterday? Akimana need my age I'm not going to stay here na ni ndaga muno nime kahua na ndaga nime marigo na all that but the Bon Town ni ndiwe kurima kana gutwira so ndiendaga that life, ndendaga life yakwa na muthuri wakwa twithondeke uria ni ngoretwo ngiona my mom magikura so ndiarerirwo gicagi na ni undu wa kurererwo tauni ri ndendaga twikare tauni ri mamu wao ni aturaga hindi ciothe gagatirire unafuataga bwana wako mnaenda naye unaenda kumfuata Nairobi, kwa nini huwezi tulia hapa ujenge nyumba? Kainite karaga ngarima kainite karaga gathondeka nyumba na ngimwira atiriri we niwe tondu muthuri waku ri akureire gicagi na agigwakira na agikugurira ng'ombe na kila kindu no ni muthuri wakwa ahikia ri ndandwarire gicagi anjigire tuikarage nake so this atigukanjikare guku ndikwenda gutuika ngombo ya mundu na mugunda uraheri utangingaira unengere title. I am not going to do that. Ndikwenda kurimira mundu mugunda agetha kahua kana agetha marigu endia ni ndekuhe kindu so I'm not going to be that slave. So I was that mature to know that. So ndakenagio ni horo ucio ngaikara riu ngaikara ngona my ex ndaroka kungira mamu wao akenete muno hindi iyo tugathia kanitha hamwe na ciana ciakwa and all that no ni akinyire time ngiona atiriri mama yake I think ni alikuwa na cause all these scenarios you know tondu nona maundu maya maharo na ki twathi arenda njikare mami tu ndathi arenda njoke kwa muthuri wakwa so I was in the middle ndari botini ya koragwo yani tari stable nikienda huku naambiwa hivi nikienda huku naambiwa hivi no
So my sister that time ni ndamwirire maundu macio mothe kimira, this is what I've been going through. And to be honest, one time you let witness na my sister akijira ati tukioro ni urenda guka Ruraya kimira, if you can please help me tondu no ndakirite bacoari becoari ikoyone iki nikiritohaga akijira ni uguthii na ndukerira ni uguthii na ndukauga ndia kurutire kwa muthuri waku ngimuna ndutite kwa muthuri wakwa wangora itari kwa muthuri wakwa wangora kwa mamitu kogo ni ndire mutumia mundu na ni ndire ndagoro kanitha kana registry. I am not married, I'm a single. Na my sister agitheka akijira no kirina ciana ngimira ya no, this is not marriage as you said. Na I have tried my best, ciana cia kori ni nene na kimura ni ona ndendaga guthi Nairobi gacerie muturire. My mom maende kana matiende ni ndakinyete ri mwisho kogo ilikuwa imefika kingi hii mambo ya up and down ilikuwa nimefika mwisho. True. Riu my sister no gona igwire ruo tonda ni arumo ni ndarumo na aigwa irumi icio ri ni ciari na weight na ni ri ndaigwa ngithukiria my ex ritwa aturite igwite mina na survive tu, wacha survive, wacha tujenge hao tujenge nyumba yetu, you know. Yes. No uri aigwire ri she was carried away akiuga ni ndikwenda riri red flag ino gerira. I wish my sister ni damu save you know, na riko ni da save my sister. So my sister ni athire na ndaikarire akiukarigi. I think ono ni karire ri aikarire for good months. Ni njugaga ni Ngai na kitumi kia njuge ni Ngai ha mbere ya TV ri kwi 98 Ganya ita vision ya guthi abroad, the same country I am in. Na kanyonia ni guthi bururi uyu niko ngathi gutungata na tondu ndiyo gutaura maundu mamwe ri no mangi ni ndamenyire ri ngiheo nginya flag, the color and all that. So my way was already open, you know. Na maundu mamwe marenderirwo ma gutungata ri ndathire ku consult my aunt wari kind of mukurino half mukurino baikite ni my uncle ngimwira ndiraririo uira ndirerwo no what is the meaning akijira atiriri this flag ri and this colors ri tondu cireget colors flag ni cia utungata tondu no akurino ni mari colors ndecireget colors ni cia utungata tondu nio colors ici ndonio njikirite nguo ya white, you know, na riu ndireciria colors ici ni cia mucibi na ki. So in short my aunt akijirasha no ni ndiramenya ni nderwo ni guthi bururi no ndenda gu confirm tondu aheo nginya ritwa island na riria nguthi very soon na ngero tigana na maundu maya mothe ni guthondeka njira ndi Ngai ni mwenyewe kuigwa voice na ngira my aunt already ndiraiguire experience tondu ari mahoya-ini. And when that happened my sister ari hau ngihoya na ngiheo maundu macio mothe na ngiro when you go your sister will follow you. Uyu mwinake guku gwake tondu ndari gwake by then no ndari very close to my house. Uyu a sister ngihori ndumiriri ya family yakwa yothe in short uria magoka Ruraya na ndi ndathi ndera my aunt ri akijira that vision was very clear, that voice was very clear tondu twambire kuhoya na akijira tiriri nguo ino ya white wona ri tondu amwirite ni ndiguthi Ruraya kwikira nguo cio kurino ndiguthi gutuika mukurino na ni ndiratuika mukurino ndi Kenya tondu nire nguo cia white from head to toe na colors ndikwenda ni ndathi island no akijira no uria woni ori this is the country, yes, na niwauga ni woni your country na the name na kurieri na nguo ino ori ni ugatungata nikio Ngai arakunia wikirite nguo ya white na tiati ugekira nguo ta uria kurino mekagira no thiini waku ni ugakorwo wi white ugitungatira Ngai. Ni ndaririre muno tondu ndaririre tondu ndiciragia uguo na ni rigo ndira my aunt ni very soon na niwe my sister turari nake na ni aigua very emotional na toikarari ndacoka riu na Nairobi ri ndira nose nganda yakoro
ndio kana hena tissue tahura ka tissue serviettes yeah ka serviette tinki na ka serviette ni ndacokire na Nairobi njui ati ni nguthie abroad na njui Ngai ni arathondeka njira tondu ni ndetikitie Ngai ni ekaga na ni ndetikitie Ngai angiuga ni ekaga tondu ni ndonete through my family yes ati Ngai ni ekaga through my sister na through what we have gone through and ni ndagetereire it did not take time my sister ni okire akijira and I've got a work permit for you I've got everything and we are going I don't want anyone to bully you anymore you know ni ndamakire na ndamaka niki oria ndonetio noguo I'm going very soon to the land that I was told this is the land I want you to go and live bururi uyu ri niguo riumaga ugithii kuhunjia kiugo kia Ngai ugithii thi yothe which it is na yani I cried basically tondu ndarigirwo kai Ngai ukaga na ihenya atia kwatarira mundu akinyite muico na my sister ni njiri ndiragutiga na ikinjira kuria ndirathi ofendera ira ndironirio ri niko ndathie na uria nguga kwanza njarahe Ngai tondu ni mawiko ma Ngai tondu ringi mundu wa thi ni onaga ni wakinya muico totari kundu kungi urathie na kungiginyana na kiringi andu angi makaruma Ngai kana makoria Ngai wandeire thi no niki no ni ndagiginyanire njetarire Ngai which ni okire na ngigithie na ona guthie gwakwa ri ni my ex ndamenyire ona ciana ciakwa ndacirie the last minute just in case magira baba wao last minute ile ati ni murathi airport ciana ciakwa igutware airport na umagare my mom no woi my mom togura nake dadu kuna nguo all tuigite secret na my sister ni athire na ni ngithire wika so makinyamukira mwena ucio ugi na that's why I'm there till today tondu ti njira ya mundu yari njira ya Ngai niguo tondu after that ni ndagerire through a lot but the battle yari ya Ngai tondu ni anduirire I went through a lot I went through depression after daruta wira island gicoka mucii na give up ikara UK give up ngiuga ndikwenda I'd rather stay at my mother's land jikare kuu tondu na ndangika ne onyone gya kuria no riri Ngai ugite ni uguthie uraigua ugitumurege guthie no nginya umerio ni kiunguyu ri that's what happened tondu njira yakwa ni yathondeketwo ni ya korwo ndi nja wa bururi na ndacoka ndina depression ndacoka ndi murwaru muno na tondu ndacoka ndi murwaru ri ni ndiraciarwo I want you to see what the story now my daughter ni kujara rajiara na nini niyo ndiragira ki through depression na we island na ndirathi street ni ngihunjagia ti depression area njuru I am preaching the word of God on the trains buses gathi maguru kundu kuraihu muno ngero thiukahunjie guku thiukahunjie yani uria ndonetio ni ngahupo guo ngarute wira wa Ngai ri that period was very very harsh yani ni nguga atia yari nguga ni toria Jesu atwaritwo weru-ini uria athite agereirio ginya disciples ciake ciakomaga akamoria kai mukomire riu ndari hau yani ukona utigitwo wi wika nduri na andu anyu wi bururi wa ugeni wira waku ni wathira depression ni weyo uratumwo ningi ni Ngai uri na depression no ti depression according to Ngai uria Ngai ni ngiuga that time ni don't say any depression but it wasn't the power that was in me was mighty tondu guthii kundu gatwarira andu ndumiriri makahona ngathi thibitari ngahwira andu makahona na hindi ndi homeless
not homeless area ate yage ko mundu hana muguruki no ni ndathi shelters ni na ngauma ngathie so na ndokira ndina directions gero urokira uthie Limerick urokira uthie Galway ndathi nginya kundu gitagwo Galway na bathi na rigiti na mbeca ngakuo free ngamera I'm going to preach the word of God but I have to go makadorogo makajera okay you can help gatonya bathi ngathie free nakinya kungicoka ndina fare na gakitwara ndumiriri na ngai ungikwa ndeire gukuri thiage through that way well and good no ngenda coka ri muci after that na ndakora mwiritu akwa ni agia mwana na ndua Wanjiru na ndakena muno na no igwa ritwa riri ni ndirari fight muno onyita mwana wakwa ciarwo ri ni ndu wa fight iyo ri you know ni kwari na ngugate mwana ucio ni okire na thina tondu ndaciarirwo nomo not abnormal though no mwana uri umaga the right way ri aumire na kire na maguru mwana mwega muno mwana muthaka mwana endetwo ni andu mwana mukenita cucu wao basically mwana wina gift ya cucu wao and all that ya kwendwo ni andu so ngimenya okay this is why I was fighting this is why I was going through this nigo ndacoka Kenya na ndacoka Kenya riu maundu macio mothe mathirari ndari na return ticket na ndaikara 1 month there was a battle still it was a very big battle between the families na ndahoire muno na no ndacoka na no ndari na 1 month visa yakwa tigarite 1 month ithire passport ni yakwa ya wira na no nginya ngoro de gwitu nigetha renew na ndaikarire na ngithinika muno kicoka ndacokari it was a miracle of God iria nginya muthi nduranjira Ngai thank you ni tondu ni wanjite ni ngaikara kundu kuna na ona battles ici ciukaga miguu ino iroka na ukaikira shield you know tondu niki tondu kuu niko ndathirirwo ni Ngai niko ngatura you know so your destiny nobody can change your destiny no matter what ona thirikari kana mundu wanyu kana mami wanyu kana nobody can change your destiny you know na that's what happened gicoka riu ningi ndacoka ndiwe ngwanjiriria ko no ni ndacoka ni ndero coka ni wona your granddaughter yes na ndiri na wira and I went akithinika muno no Ngai ni acokire agiuka na agiuka na njira nene gicemania na ithe wa mwana wakwa thungu tukiendana wendo mwega muno itari ndona mwarikio ni muthungu riu ndacemania na the love of my heart ngimenya haya kai kuri wendo ngiwa haya sometimes ri niki tukageragia maita meri tondu mundu wageria rimwe gecia niho wendo ri no ni ndacemania na the love of my heart na ni mundu tutararia ruthiomi rumwe ti wa gwitu bururi wa gwitu twendana muno ati wendo uria ati wona wathi kioro ri murathi hamwe niguo na ukarigo wendo uyu ni wendo wa muthemba na ngikiuga okay ni ndagire mwana kigia kairitu ruka kamuthugu na ngigatu my sister uyu na ngikena muno tondu my sister ni twendanite muno nginya no muthi tungiaria twaragia gugakea true ino ringi ni utuko gukiaga tukona reke tukome ndamuciara my sister ni okakunyona na okakunyona ri ni akenire muno kuma riu UK agioka akiona mwana akimurehera indo nyingi muno agikena muno and then how riu muturira wako gicijia tondu no igwa riu ndiari na wira ni ndoka ni ndacemania nake ni ndagia nda straight away immediate ndauma Kenya ndikarire tondu kile gutuma ngure ndikarire ri na it was God plan na wone Ngai uria ekaga ndokire 2003 kuona mjukuu wakwa ndaona ni ndaciarwo ndacoka gwitu na mwana ndamugia 2004 so you see it was immediate nililand hivi juana na yeye
ngigĩa nda na 2004 tondũ matiganĩte na my granddaughter na mwaka ũmwe. So that was God's plan. Nike kwaria Gĩkũyũ kamũthũngũ gaka. Kamũthũngũ gatarĩ Gĩkũyũ. Karagio Gĩthũngũ. Karagia Gĩthũngũ tondũ augire gatikari Gĩkũyũ kwanja. Nĩ gakaria kenda. Koguo ndakabundire Gĩthũngũ na baba wakaria nako Gĩthũngũ. Na ndaragia Gĩkũyũ na my mom na my sisters and all. No ndaga no igue. Nĩ iguaga yeye nĩwe no ngĩmwĩra jambo. Nakwĩra jambo. Habari yako, haiga mzuri. So nioe ndangĩũka Kenya na age ku find the way out. Na koguo mũtũrĩre wako ũgĩcenjia. Rĩu ũrĩa ngwendaga gũkuonia nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo yarĩ nĩwona ũrĩa ndakũhe story ĩyo yothe rĩ, na ndacoka mũciĩ rĩ, Ngai nĩokire agĩkĩra kĩhingo. Wanyita nĩekĩra kĩhingo gĩa atĩrĩrĩ, ndigacoka gwitũ rĩngĩ, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ andũmĩte ndũre bũrũri ũrĩkũ. Nĩguo nĩndecokithĩtie, nĩndacokete na andũ nĩmoĩ nĩndacokete anol mĩbango ya mũndũ tiyo ya Ngai. Nĩndacoka nĩndagĩa mwana na ndaraha Ngai tondũ mwana ũcio ndamũgĩa nderirwo nĩ Ngai ĩko no you know. Na mwana wakwa nĩ mũnene thaa tũraria nawe very soon arakinya 21 July. Na nĩ mawĩko ma Ngai tondũ rĩrĩa rĩngĩ wona nĩ ũkinyĩte mũico rĩ, wĩtĩkĩtie Ngai rĩ, Ngai nĩ ũkaga. True. So ndagĩcemania na mũthũngũ akĩmũtwarĩra my dad. Na my dad amuonania makire na ndĩrĩo rĩu rĩarĩ rĩa mbere gũcemania na baba tondũ twathire niĩ na ciana ciakwa ciothe. Rĩu nĩ tũrarerera baba ũrĩkũ rĩu? My biological father. Rĩu rĩ tũtanakinya hau rĩ, wagire na interest rĩ ya kũmwetha no kwanjia kũ? Ũrĩa gwathire rĩ, kĩhinda gĩkĩ waigua ndainũka rĩ, kĩarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Noigua nĩ district-inĩ ndĩrathiĩ ngĩhunjagia. Noigua nĩ ta depression according to makĩrora na maitho mao. Nĩ nderirwo maũndũ maragĩra na baba wanyu. Na tondũ baba wanyu nĩ arokĩte na kaigua ngoragwo manju, ũcio nĩ aririe mũgambo. Ngĩkiuga okay, angĩkorwo nĩ ũguo na nĩ thĩnĩkĩte nearly 1 year rĩ, reke tũmũhũrĩre thimũ. Kaĩ baba witũ onekana? Na nĩguo ndũrĩte ndĩmũcarĩtie. No mwethire? No scenario ĩno ya ndĩna depression nĩ ndĩrathiĩ street-inĩ ngĩhunjagia, ngathiĩ barabara ngari kanjehera handũ cieherere. It was not easy. It is not as nĩ ngarehe karũgano gaka rĩngĩ tondũ nĩ ngwandĩka ibuku. So nĩ marorire my family makĩona manjokie mũciĩ in case ndikae gũkua tondũ wa depression ĩyo, ndĩ homeless, ndirĩ na wĩra, ndirĩ na nyũmba, you know. No makĩona no, let's go home. Na nĩguo rimu itũ akwa aciaraga. Na nĩguo rĩu nĩgwatuĩka nĩ my dad nĩ aririe kamũgambo gaka gagĩkorwo hihi nĩko karatũma ngerere marĩa ndĩragerera. Ngĩkiuga mũtikĩmũhũrĩre tondũ nĩ mwakĩrehe my dad na nĩ njũrĩtie akoragwo eku na nĩũ na kwao nĩku. Rĩu nĩgetha ona ngĩmenye rĩtwa rĩtũ nĩ rĩao tondũ nĩ mwanegire kũnjĩra. So baba witũ nĩ ahũrirwo thimũ na agĩkĩrwo mwariguo nĩ mũrwaru mũno na ĩ barabara na ndaratũigua ndĩrenda Pauline. My sister ũcio mũkũrũ nĩwe ndendaga ndiĩrĩ mũndũ ũngĩ ndendaga kuona na nowe ingĩaririe nake kana hunjie. That was all. Ndiarĩ na communication niĩ kana ya ciana ciakwa, ndiaragia na mũndũ ũngĩ. Rĩu gũtuĩka baba witũ nĩ agũcario na akĩhũrĩrwo thimũ na agĩkĩrwo na agĩkiuga niĩ ndiarĩtie mĩgambo na akiuga niĩ ndingĩaria mĩgambo ya mwana wakwa. Ũcio nĩ mami witũ na ndirĩ ndamuona, koguo na nĩ ndakena nĩ kũigua mwana wakwa eho na ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu hena conversation hau. Akĩrwo no warie nake. Baba kiuga gũkĩra kwaria nake nĩ kĩnarĩ mwana wakwa, aria nake mĩgambo ĩyo waririe rĩ, ũmĩnyinia hinya, aria mĩgambo mĩega nĩgetha maũndũ macio mathire. My dad rĩ, nĩndirikanaga wega, ũmenye ndiarĩ na depression rĩ, nĩ ndanairwo thimũ
no ngiciria nĩ harĩ na kaundu tondu immediately baba witũ ndoire thimũ ngĩaria nake rĩ nĩ aririe akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wanjirũ ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra Wanjirũ ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra nĩ baba wanyu ngĩmwĩra ĩ nĩ ũratũma ngerere maũndũ maya akĩnjĩra aca kwanja agĩtheka ũguo ndatheka akĩnjĩra mami witũ nĩ ndingĩkũgeria maũndũ ta macio rero ngũgeretie no ngwenda gũkũrathima ĩ ndatwĩra mata gĩthũri ĩ ndakũrathi coka mũciĩ no igua ikĩmwĩra nĩ sawa na my sister rĩ akĩnjĩra nĩ tũthiaga kamũkawa-inĩ tondũ ndarĩ street-inĩ gĩthiĩ kamũkawa-inĩ my sister ndaramenya niĩ he andũ ngũ ciakwa irĩ na ithandũkũ rĩu eciragia niĩ njũrũraga ũguo gũgatuka kĩkĩ ngĩthiĩ kamũkawa-inĩ akĩnjĩra nĩ ũkũnyua maĩ tondũ nĩ wahunjia mũno nĩ kwenda tũmaĩ ngiuga ĩ nĩguo nĩ ndaria na baba na ndikwendaga kwaria na my sister tũ mekũbuatĩte na ngari maranjoya video me ngari-inĩ tondũ maretigĩra kũni approach ndikamarume kana you know tondũ ao maugaga ndĩ na depression no nĩ kũhunjia ndahunjagia ngĩthiĩ street-inĩ which nĩ harĩ na kaũndũ gatarĩ kega we there was a conflict hau gatagatĩ itangĩmenya no nĩ njũĩ nĩ harĩ na kaũndũ kaũndũ kau either karĩ ka both of them my mom and my dad na nĩo moyo ũrĩa meranĩte kana marĩtie thimũ-inĩ kana monanĩte makerana na kaũndũ kau agĩkĩhutia hihi ona ndĩ kũraihu na nĩkĩo igua rĩngĩ mĩgambo nĩ ĩrĩ hinya tondũ niĩ mũthenya ũcio nĩ ndacokire nyũmba na maũndũ magĩthira na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ thaa ici rĩ etĩkĩra rĩ nĩ tũmũgũrĩre tigiti athiĩ mũciĩ akone cia nĩ wagũigua nĩ ndainũka nĩkĩo ndĩrakwĩra karĩ karũgendo nĩ karũgendo kangĩandĩkwo ibuku tu mũndũ understand ti karũgendo kanini so nĩwona nĩho ndainũka na ndagĩcoka na through that pain and all that prayer kuona ciana ciakwa after some time it was 2 years nĩ ndamona na it was very very touching kuona ciana ciakwa ndicirigĩte niĩ mũtumia ndũrĩte na ciana ciakwa niĩ nyendete ciana ciakwa mũno na ndingĩenda mũndũ agĩthaka na ciana ciakwa so ndathi nĩ ndonire ciana ciakwa na ngĩigua karuo kangĩ mũciari aiguaga ona mwana wake ona ngoro ena andũ wao na ciana ciaku rĩrĩa irakwĩra na maũndũ marĩa ũraigua na ona ngoro nĩ ũhũraga thimũ na ũgatũma mbia no rĩu this is face to face with your own blood marakwĩra this is how it works nĩguo gũthiaga and all that rĩu nĩguo niĩ ndacoka ndĩna pain na ndamĩra atĩrĩra I'm going but when I come back it will be a different God will change Ngai nĩagarũraga Ngai nĩacenjagia ũtigũtũra o hau ũguo karuo-inĩ kau so nĩguo ndathiĩ na nĩndakenana na mũthũngũ na ndaka mwana wakwa ena kĩndũ mĩaka 2 I think karĩ na mĩaka 2 kana 3 kĩririkana na niĩ nĩndarĩtie na baba thimũ-inĩ na nĩguo nĩ twaria rĩu nĩ ndagua ahe namba yake baba akĩnjĩra that time ndarĩ na thimũ koguo harĩ na mũndũ warĩ njirani mathiaga kuoya thimũ kũringana mũtumia he namba ĩno anjĩra no ngũhe namba ĩrĩa ũngĩnyita baba wanyu no ti yake ni kama niseme ninaweza kupata through mshepa yeah so nĩ ndakĩirwo namba ĩyo ĩtwaragia na my dad nĩ hatarĩ na middleman twaragia direct tũgatheka akĩnjĩra mami witũ rĩrĩa ũgoka Kenya ũgagĩũka ũnyone ndigũthũire nĩ ngwendete nĩ werigithathi rĩakwa you know that kind of thing na rĩrĩa ndokire Kenya nĩ ndokire na ngĩũka na mũndũ wakwa na ngĩra baba witũ nĩ ndoka na nĩ ngũmũrehera ajuku arĩa atarĩ ona rĩu anyone no nĩ rĩu ajuku one ciana ciakwa no nĩ ciana cia ciana ciakwa so nĩ twathire na tũgĩkora my dad nginya Moro tukĩmũsurprise tũkinyire kwĩna nduma ta thaa ici na baba nĩ amakire mũno anyona my half brothers manyona nao makĩmaka mũno tondũ nditana na family yakwa yothe na mũtumia wakwa na nguga nĩ Ngai tondũ baba nĩ akenire mũno mwana waku ũtarĩ wona mĩaka kuma rĩrĩa mũgĩkenanĩra mũno rĩu nĩguo gũkena kana twahoire roho akĩikũrũka tũgĩthioma
ikeno kiria kiari kuu no gakiria gigakorwo imatu-ini tulifurahi sana tukaambia Mungu kweli wewe uko ni twahoire muno tukiuga ati Ngai kweli maria moha guku thi no makahoka gutiri undu turaga wehetwo utakohoka twahoire muno baba agithija gitarata ke na gita mundu umwe ndirikana anjirite wa US ukite na ni akuire ni oragirwo hindi ino ya sabasaba yari yake ino ya adiari kana baba ya crashes 27 akimwitare murata wake muno akimwira kone my daughter na tugikena muno yani na mundu ucio ni ndimuririkana Ngai amwige andu hega rira-ini nake agikena muno akijira wow na ndirikana America no ni ndarirukitire ukarirukitire ingi murare I'm still ina family nini kogo ni kwamba kumarera true no ni twakenire muno tukiria mburi tukiria ni tugitheka muno tugikena tugikoma you know na tutiakomire by the way tukire kuma na ikuru gitiga baba na family yake na kuma hindi yo maundu magicenjia na maundu makiagirira fiu na maundu makiagirira yes na Ngai agiuka in a mighty way na njira ikihinguka ricio ciana ciakwa you know irathimo ricikianjia guka na yani maundu makiagiririka uria Ngai endete na uria Ngai atuite yes na nikiona thaa ici ri ona ngirihunjia thi yothe ri ndiaga Ngai uria ndiraraha niguo kuringana na waigua karugano kau kanini true ona ngithie ngithie US ngithie Europe nithiangite Europe nithiite nginya nja wa Europe UAE thia tungiraga Ngai uria mwega ngimwarahaga tondu riri ungigwa haria ndakinyite ri ungigwa kamuranga kau tondu nya kuhega story ka muranga ndari magia nginya thina nda ya mwana wakwa ri na ni kundu gwa itonga ri no kaigwa ni karugendo ndathite na hindu no igwa nderirwo ni Ngai ati ni ngwamurite uthie thi yothe uhunjagie no gacoka ku ugacoka Kenya nikio maranyona ha TV-ini tondu rini nginyite time ya kwira Ngai ni thengio ndi mwiraga hindi ciothe tondu TikTok na ni hunjagia TikTok-ini ngira Ngai uria anjikire ngiaraha nigetha he andu hope tondu main ministry yako ni kuhe andu hope kumuonia atiriri mundu ni akinya mwico no Ngai niguo akoragwo agiuka nona tondu riri ria ngurire ndakaraga huruma ri na ciana ciakwa ri ngithinika ri na kumuranga ri na business ira ndari nayo Kariombangi ri ya guthondeka andu njuire and all that ri ndieciragia ati kana muthenya umwe ningathie Ruraya ndieciragia ati muthenya umwe muturira wakwa ni gacenjia no Ngai ni guthondeka athondekagira njira na thasi guti bururi utangithie ni guti bururi utangithie ni meet ndina passport yako ina rutha rwa guthie kundu guothe kogo ndahiro kibali ni Ngai tigiwa ni mundu wow tondu ndikiri citizen niguo na ndikiri citizen wa Kenya so yes na ndi citizen wa kundu kuingi niguo wow koguo muroreri wa Mshefa TV na Anshiro Diaspora TV by the way no igure akiuga etagwo Anshiro koguo no wakimenya TV ya Anshiro Diaspora TV ni yao ni yake anathia mabururi mothe guti bururi atangithie no igua gikwira passport yake ni mwitikiritie guthi mabururi mothe angienda guthie na kurehere maundu maria utari wona yes subscribe to this channel na uthie channel ine yake igwitwo Anshiro Diaspora TV you make sure subscribe for great shows lined up for you no atoe story nyingi struggles na hari ukinyite Ngai ni akurathimite tukirikia are you rich? I'm very rich. Wow ucio ni we Ngai tutikana noge reke tugiginyane nginya tukinye hau ona ithu tugage I am rich na no thie bururi uria wothe ingienda tucemanie video-ini ĩyo ĩngĩ ciao.